gutire kia otherwise andu itore ya mutumia ucio gwitwo Muthoni Edwa Gatundu ni maumirire kuga ungui wake na mauhiki maria mothe tuiria hikaga kiumaga mutumia turakire mugacia turakire ni gukorwo ndothe America ni murakire o tore horo wa beti murakire naguo guku mutira ndakuga Alvin Texas kwina mutumia legally married to Tash still legally married kurekirwo investigation ni namuno gukorwo no marachunguzaga yanyitire riboti cia atumia ana othe na maritwo ndi namo nginya mumeki wa mbere mu Mexican iyo rada kasada iciaga gaturia tote muka mbere Rosado iyo rada Rosado kumagwetana aciake gikuyu kumugwetana maritwo rimwe baadaye tuthie na mbere uria currently still married at Texas kirori riria thie na guku Nebraska ni kuthia gwithambira kwao kwa rata no Texas ni kuri mutumia uria andu a Kenya mukirite nginya umuthi murenda ciana gutire ciana cia beti mutwarire andu angi nyine moyo mutingiconoka gikuyu na inyui nikio murahota kuhiukia tunyoro tuhana twa ngui mukihura thimu ovyo ovyo guku muhurithanie nginya family itara mutumia na ndo teithio uria gikinyira ciana ciake kana ciume thiini wa nyumba iyo na ni mweyonera muiritu ucio mwe fio na akiaria ni muraigua yani di yes ukimona makihiuka guku mitandao-ini magithi makihurithanagia andu makirumithagia andu ri no ugia andu mena hakiri njega na andu macirie na itina ta magi guku this woman need help akenire tu ni kuona igathimo handu hamwe kuona ciana ciake we ni gukena akenire ndari amona koguo namoneire mutambo-ini ona makirira kana maiga mume social media nyine mume social media mukugirite ki social media kana muramone naga niki kana murahenetio murarekonderwo munengerwo mutiramenyete ni kwa ni kunecio muranengere message cianyu na andu irekira kwa mutandao wa muthenya na ithu tukamurehe aumire kwa mutumia ndanaumira ona mutingiramenyekire kwina ciana brain washetwo kundu andu agima Muthoni kwa sahiketio ni kagaika na hiketio ni ithetambo twira tutuyo ni muka wao tono hiki magithiete ri tungimenya hikagia au aikarite na rumere nyumba aki ndamwira akombora nyumba kacia nigetha mahuthagire nginya kuriha bill nonsense Muthoni ira tumuwi no we ona tiwege ti safe mwana ucio kuu tukumenya ni wa weri kana ni wake kana ni wao na akaumira guthomera nyina ndagiconoka thie na mbere muriega ni ndambugeithia ndioni ndikomete ni ngwetereire show okay ugwetereire show thie na mbere andu angi menda atiri gutukiria na magukirie na meke atia matingiconoka kwanza mundu ra support yo ngui ucio wa Muthoni angirohia ndagicunga ciana icio ino nikani controlagwo nginya kumira kwaria niguo miaria marakuria ciuria tari interview maragwikithia kono andu maciarite mangiriku kono akuire iguru miari kenda nikuruta arutire mangiriku mangirike oro mangiabuthire tene kono wa mathoiro ngiamoragite mario mucii tirire wa maneaniriria aga mathire bacoka atuika rutho yao nonsense iguo iyo na igwenda kumera andu hau akoro no wahura ciana bado kuigirira bis magire ndungi nikwaga magete wakuga nyina mundu ona koro wa mukora agikoma na andu agurire ciana mututu tiaragia kundu kwina ciana ni cia nyina ciana ni cia mundu ona kone mumara ni ciake kana ni ciao ciana ni wakuye mieri kenda ni ciaku uri mararehe ate justification ya kuona ni rwa deserve gukorwo nacio tukaria nawe twenda kana wauma social media nya ngui icio iragutara mwanake uyu ukerira muno na nyuko ona mageto au ndia kumenya ni yao cio maragutara kana marakuhenia warie wana o no nyuko ndukona ungi ona ngimunyuka magego na ngiguruka ona ngithi mathare muri mucokagia nguo na mugamwita mamu gutire nyuko ungi ukomba wa ndoro na Muthoni ndagatuika nyuko na ndangituika okite kuhuthira thogu actually agie maratathi ma America saka yuge ni amudivorce tari agi aikara wega biu ndagaikara ku athia akihika akiumaga egutura hikite athiete ucio ni mwithire ona ikaraga America ihinda rigana tatengerete Kenya gwika maundu make mangi agituhenia kuria gwa ciume nene ati muthiri akwa njirithio kiambiriria kihiki ati ndakana ngiria gwika gothe ndirenda ko thombia kwandikanira nie tondu wira wakwa wi Kenya ndituraga ndege-ini turirikana muko ucio wothe ni turacokagirio thutha ni andu makinjira tathikiriria hao igue maheni tathikiriria nditagitumirwo tukirip kuria gothe aragia matugu toyo horo riu aria kengire tondu ndikuingiraga ni thiguku no ndaiga